Hindi ya igongona rĩa gũtuga airĩtu arĩa mekĩte wega igeranio-inĩ thukuru-inĩ wa airĩtu wa Karoti Girls mwena wa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, aciari nĩ morĩtio kũgĩa na wĩigĩrĩrĩki ũreri-inĩ wa ciana ciao. Ensure that our runners are disciplined when they are here and when they are in school. And I know once they are disciplined, performance will get, we are going to improve automatically. Nĩrĩtana rĩikĩtio nĩ anyiti itemi sector-inĩ ya gĩthomo arĩa maugĩte mĩtugo ĩtarĩ mĩrũngĩrĩru nĩ ĩkoretwo ĩyumĩrĩtie na ĩkahutia namba nene ya arutwo mathukuru-inĩ na gũthũkia rũciũ rwao. Rĩu aciari makĩũrio gũtigĩrĩra nĩ magĩa na wĩigĩrĩrĩki harĩ ũreri wa ciana ciao nĩguo gũcigitĩra kumana na mĩago ya thĩ ĩtarĩ na kĩguni. Provide the emotional support and stable environment that will allow your daughters to thrive. Just an encouragement that the lives of these girls actually are determined so much by you. Provide them with yourselves, your time, your presence. During the holiday, you are with our runners. Please take care of them. Check where they are going. Nowadays, we have issues that are really disturbing us. I'm happy we have been able to fight with that in Karoti. We have issues of drugs and lesbianism. Na nĩguo kũgitĩra ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ hamwe na kũgacĩrithia ũgitĩri wa arutwo, mwarimũ mũnene wa Karoti Purity Mugambi nĩ marenda thirikari gũcenjania mabati ma asbestos marĩa macũngagĩrĩria cancer ũndũ ũmwe na kũhoya gwĩkĩrĩrwo rũthingo nĩguo kũgacĩrithia ũgitĩri wa airĩtu aya. I continue humbly requesting for support so that we can make these girls comfortable as they go through their 4 years course. We have an understanding of 3 teachers, and I'm sure within the course of time, the TSC will also cover that gap of 3. Jerifotera Inoro TV, Jitagwo Mweru wa Njuguna.